Ona makĩria ma kauntĩ 20 igĩthiaga na mbere kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrehetwo nĩ ũcenjia wa rĩera na marima ma maĩ kũhũa. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio wonanĩtie atĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ta ũtemi wa mĩtĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie hanene. Watwara ciongo tũu riko rĩu wĩna tuiro tũu nĩ complete nĩ ũkũrĩa kana rĩthire. Ũhoro wa kũrĩhia riko rĩu ta rĩu ngĩnjĩta gwakĩra nĩ gwakĩra na 5,000. Ona kagucia yaheana na gabure. Ũguo ũgĩtara mariko ma makĩtwo ta 650 rĩ, kagucia nĩ mbeca cigayanĩte. Nĩ mbeca nyingĩ, no kagucia gakorwo rĩu nĩ ũrata na andũ. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhukia thĩna ũyũ wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya mũingĩ gũtema mĩtĩ nĩguo mone ngũ, kambuni ya kĩmabũrũri ya Kakuzi nĩ yanjĩtie mũbango wa waki wa mariko merũ ũrĩa ũratwarithio na mbere icagi-inĩ. Mstari wa mbere gũtigĩrĩra atĩ rĩera nĩ rĩagĩra and at the same time riko rĩu rĩkanyihĩria aikari a matũra maya. Wega wa riko rĩrĩ, ti riko ta maya mahũthagĩrwo tene ũhoro wa mahiga matatũ kana kĩ. Riko rĩrĩ nĩ wekĩra rũkũ rũmwe kana twĩrĩ. Wekĩra ũguo rũkũ rũu rũkahĩa rũke gũkinya handũ ta kuota yaruo. Rũrĩ o riko no rũraruga. Ũguo akorwo wĩho maratherũka ihenya na ũkaruga ngima na ũkahagĩra kĩndũ kĩngĩ ikahĩa na ũrugarĩ ũgatigwo no ũiyũie maĩ. Mariko marĩa kambuni ĩno ĩhotete gũthondekithia mũingĩ nĩ mũigana wa mariko matanyihĩire 600. Tũkĩaranĩria na amwe arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ, magĩtarĩria makĩria ũtiganu wamo na marĩa ma kawaida. Rĩrĩa itakĩirwo riko rĩu, nĩ ndahũthagĩra ngũ nyingĩ mũno tondũ ndarugaga na mahiga matatũ. Akorwo nĩ ngwenda kũruga ũcũrũ ngaruga narĩo, rĩu nĩ tũrĩaga ngũ nyingĩ. Kana makuhanĩrĩirie na Kakuzi tondũ mbere ĩyo maratũraga macira kũiya ngũkuo, no rĩu kuma mambĩrĩria kũhe community ngũ, maũndũ macio na mariko, maũndũ macio mothe nĩ manyihire. Aikari aya maugĩte ona mĩrimũ ĩrĩa yamathĩnagia ya maitho kumana na ndogo rĩu nĩ ĩthirĩte, atongoria a kambuni ĩno makĩhinyĩrĩria mũingĩ kũgeria kũramata marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. Na ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ twatũraga thibitarĩ nĩ ũndũ wa ciana kũrwara gĩthũri. Rĩu na maitho ciarwaraga mũno, no rĩu tũtithiaga thibitarĩ. Ũhoro ũcio nĩ wakinyire mũthia ta riko rĩrĩa twakĩrũrĩtogaga ona hanini. Pia sisi huwa tunapeana miti ya matunda ambayo pia wakulima wanahimizwa sana kupanda, na pia huwa tunapeana mafunzo through our extension officer. Atakuja kule mashinani aweze kuongea na wakulima waweze kupanda na kuchunga hii miti ili tuweze ku work towards food security. Afidha uramati wa mitito kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ kauntĩ-inĩ ĩno ĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 25%. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo gũthiĩ na mbere gũtwarithio nĩguo gũtigĩrĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ magacĩrithio. Nĩ gũkoretwo na wanangĩki wa rĩera, no rĩu ngona kambuni ya Kakuzi nĩ yoete mweke ũcio ĩkauga kando na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kĩhumo mũno kĩene nĩ riko, tondũ riko rĩrĩ rĩrarĩa ngũ rĩgatũma mũndũ ateme mũtĩ, na mũtĩ ũcio watemwo rĩ nĩguo ngĩathondeka rĩera. Ngĩkurugĩra ici amuotana nĩ mĩtũkĩ arĩ ithũĩro rĩa mohoro rĩa kwanjĩtĩkaga wakomo wa werũ.